do not give up. Ndugatigithirie kuhoya. Reke Ngai agukore ukihoyaga. Because even Hannah hindi iria Eli amwirire thie na thayo na ni ukugia kana. Tiri uria rita riake ria mbere guthie Shilo. Athiete maita maingi muno. Maita maingi muno na gutiri undu wacenjagia. So no ndimumiririe onani. Ni hoete maita maingi. But kindu tabatie gwika ni kunoga. He muthenya umwe ugaikuruka ukuite kiria wendaga tondu muthenya ucio Hannah athire ri Eli akiguciririo age catch attention ya Eli. So ni kuri muthenya wa gu catch attention ya Ngai. Tithiko ciothe unyite hau na hindi ria uga catch attention ya Ngai maisha maku macenjagiria hau. Wow. Na ndui niri wahota gutira umuthi na niguo uma muthenya wa gu catch attention ya Ngai. So that day Hannah akiambata ota kawaida ndoro muthenya ucio muhoere wake wari ngurani tondu nginya iromo ciake ikainainaga riu na Eli akimu approach amuririe atiriri mundu uyu wa Ngai niki wakiambia uhoro wa debate uka kunywira guku ko kimiro kunywa no ukinywe no ka wakimiro okera tene atia na hau niho Hannah mweretheire akimwira this is what I have been going through. Eli akiuga ai wetathie na thayo riu hindi ria ringi Hannah acokire gucoka so ni kuri gucoka ringi acokire na kana gucokia ngatho so ni kuri hindi ya guthie kuhoya na ni kuri hindi ya gucokia ngatho so prayer citithiraga